sio msichana peke yake huwa anakuwa raped, kijana pia anakuwa sodomized. Mũrutani ũmwe kuma thukuru wa mũthingi wa Toe mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi gũikio ngono agĩkwĩrwo kũhama mũrutwo ũmwe wa kahĩĩ kĩmwĩrĩ. Ene shares mũgũnda-inĩ ũkoretwo na ngucanio wa Embakasi Ranch gwĩkĩrĩra nganja mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũkũrana ene mũgũnda ũcio. We must always respect the constitution and what the constitution says about in terms of the demarcation of roles and mandate of the two houses. Abunge gũkĩrĩra aruna wa Senate makiuga nĩ maratiganĩria wĩra ũrĩa mathurĩirwo na kũingĩrĩra wĩra wa abunge. Na nyitanĩra na Wanjũgũ wa Wachira gĩkũrehera rũgano rwa George Kanyi kuma Laikipia ũrĩa nĩ njorua ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie.